Wow. Karibu sana. Welcome. Hi, welcome. Yes. Hi. Hello. Yes, tui kundu gwitagwo gukwetagwo atia? Atagwetagwo? Kiruru. Kwarurio ni kiriu ningi. Ati kwaruro rimwe. Riu ri twi guku kiruru kiu na twacera hwaini ni undu wa mwari wa ithe witu uria tukiri nake guku ni tondu ni tukugite ni tugucoka tuke mwena uyu na koguo nikio twagiuka twamba gucemania na andu matutunga haha na andu aya ndirakiona ni akenu ayo mugana oguo ndata kwa muri akenu ndu marigo atiriri na koguo karibuni sana urori wa Barũthi wa Thayũ TV aria hothe uratwirorera ri na tukiri haha na kaire tuke haha kanini na kange kare ni jone mukoi na mukaririkane na hena shosho haha and of course na tata wa twana tuti tata very good riko guo na muthenya wa mwanya mu na makiria uria tugucoka tukimenye ugiikaire atia riko guo ri gitombe tugeithie producer da hothere kireriko okay ngai no tondo riri kihangire gaka iguru unyona mwana kandia tene tone hende ni hira thomo ri mongere akinyu riu ri ketumenye ni aya matuthagana habari yako acha nikusikia unaitwa nani? Hekima Wanjiru. Hekima Wanjiru wa nani? Wa Grace Wacuka. Wa Grace Wacuka. Haya, wewe ndiye Hekima? Wow, that's good. Unasoma class 2. Class 2? Unasomea wapi? Wacuka primary. Wow, that's good. Una miaka ngapi? 8. Mara ya mwisho kuona mama ilikuwa lini? Kwani unawaangalia? Si tunasema mama, si haba. Sijui. Ujui mara ya mwisho kuona mama? Unamkumbuka wenye alikuwa anakaa? Alikuwa anakaa aje? Mweupe. Kwa hivyo una ukiona mtu mweusi utaamini ni yeye? Haya sawa, acha tuone basi sisi tumekuletea mgeni. Si mama lakini tumekuletea mgeni, sawa? Una expect ni mgeni mgani tumekuja naye? Una expect ni nani? Unafikiria anaweza kuwa nani? Unafikiria anaweza kuwa nani? Turamenya ni. Ureciria no tuiko tuka nake? Mam. Haya. Mambo? Poa. Margaret. Urathoma? Haya, undu watia utuika innocent. Thukuru ndari wa uma mwangitiga guo guku ukiraga. Ni njuragiririo ri guthia kuria. Ndu kuria mutindikagwo ni heho no nginya utura na kikoi. Ni heho. Gwaje? Ngopoa. Mambo watu Barũthi. Mwamistu ni wote nimesema asante. Okay. Unafikiria tumekuletea nani? Mom, of course ni mom. I am very sure. Are you very sure? Yeah. 100%? Yeah. Okay, wacha tuone basi. Shosh. Mambo? Mzuri. Unajua Kiswahili? Hebu ongea kidogo. Mimi nasema asante. Kwa kunitembelea na kuniletea mgeni.
Kwa hivyo hata wewe unatarajia mgeni? Kabisa. Karibu ulikuwa umefika mahali unaona kama hatutakuja? Nikaona nyinyi mnakaa lakini ninajua mtakuja. Atari ya Gikuyu. Atyo kugana tu hata kwa guka. Kana muke. Ngacoka ngauga mundu ina Ngai ndatiraga. Niguo. Tungiatira. Mungiatira no ngera Ngai o undu. Nikiuge no wega tondu thabari ni yake. Tege tugakaku ni ukendete? Muno. Ugukera atia? Tondu amenega gathikiriria video ino. Tukona na korucio. Tuona twambe tuke ithui. Oka na korucio. No twende haria karithi. Kaigua ri ungiuga. Ni no ngene muno. Kiamukira mwana ucio kuringana uria ahanaga na njirage Ngai amurathime na mwikage uguo maita maingi ni tondu ndamuona ni ngakena na ni ngakena na ni ngacokia ngatho na ni ngauga amen na twana twake no ni ndina tu na ni twendete na ni nditwendete no nake ni umwendete makiria mwire ni umwendete ni kwendete mamamu ni wenduite mami witu ni kwendete hari uri uikare na thayu no kana kinya guku wega na ni ngakena na ageni aya wandehere njuge Ngai amarathime na mekage uguo maita maingi ni tondu wendo ni waku Ngai ni gutunyitithania na andu itoi nawe ni umoi Ngai tokoro hihi kana kuhitiria asa gwitikira gukarekera ko kana kuhitiria asa kauga tihitagia gatiri gakuhitiria atiri kahitiria niko mami witu tukiaria nako gakiona gataga kuhitiirie asa niko mami witu na ngigakua uria kari na ngikiuga Ngai anyonia njira no ngakena na ni weyo ni weno riu yakinyanira. That's good. Tata, atiri we nawe witagwo nyina wao? Ni gitagwo nyina wa Mbui. Nyina wa Mbui ukuga atia? Ni ndi na uru no gukena twakena ni undu wa kugia na ageni ni tondu gweterera gukoragwo gwikwa Ngai ni tondu tutingikua ngoro ihinda ritari rirakinya na njuge ni nyendete Grace muno na tikuma riu ni kuma tene na tikwiyugithia ni ndimwendete onake ni oi hari ari ni oi ni ndimwendete twanatirithania muno oguo ni oi ni ndimwendete na Ngai amurathime na amuririkane kaitu tukanyuga kaigana niko ka muico wewe wakigana kaitu ni ndi wa gatatu na mukendete muno ni tukendete piu ungienda gukera atia nigetha riaka gakona video na rucio ri gakatirisi gakaigua wega ningenda gukera kende Ngai na kamutumikire na gatikana ime kwa Ngai ti wa hathara ni tondu Ngai niwe maundu mothe na mundu orira kwa Ngai Ngai ndari hindi ari amutiganiria koguo ature kwi Ngai nake Ngai ni egutura hamwe nake na nigetha Ngai ahote kumurithia we na ahote kurithia twana twake na ahote kurithia mamu wao Ngai amurathime Kaya tuweke test. Tugaria. Tata bogaria tagaria ituigwe ka. Haya. Shosho sawa tata. Yari. Oria riuma. Wewe sawa. Enye ni mwe kuga ngabi. Ha, uri ogikirira no akirire, uri okuga ngami ni okiuga uri guthekania gutheka, tiguo? Very good. Reke turore no ucio wi ngari-ini. Kani haya, nimo yumire. Haya. Elvis kuja na side hii ndio umulike hapo umesimama sasa. Na uchunge kugaruza gari. Haya. Walio kwa gari tunawagoja. Mumera mwana wetu tuli. Elvis karibia. Elvis na hapa katikati yetu. Kuja hapa. Vuta hivi. Matike kuhereria hari ai. Mwana ni acio maroima. Geminya cia kairetu. Ginya thuri maroiga guku. Ugaike ida boy. Mono.
Demo kani muno. Mama. Habari zenu. Kĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩnene gĩtungatagĩra ũndagĩga tũra igũrũ rĩero ũrĩa Jesũ athire gũthondeka igũrũ rĩerũ nĩngarĩonaga igũrũ rĩerũ nĩngaikaraga igũrũ rĩerũ nĩngatũra kuo ũndũ nĩkuo athire gũthondeka. Amen. Ũcio nĩ mami witũ ndĩmwendete ona igana ũguo igana egũtũũre mami arĩ na mwĩrĩ mũnene ta niĩ ndikĩka naniĩ ndakũra wakumia. Nona tũirĩtu twaku ndĩmũkene mũno ciro twaikae na mama nwakena biũ ndũkarĩre ithi ũkuga atĩa cũcũ? ngwĩra Ngai nĩ wega Kamage tia kũrĩra. ngwĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ Ngai ũcio njĩrĩgagĩrĩra nĩ atuĩkĩte o wa kũnginyĩria o nginyo iria ciothe nginyĩte na ngauga haleluya mwathani agocwo nĩ kũnjokeria mwana ũyũ na mwathani agocwo na akumio mũno mwathani na Ngai amwende na muongerere maguta mũgeigaga harĩa kĩrĩma-inĩ Ngai akamonekanagĩra ta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ ndĩramona maguta matheru ma Ngai na tawa mwakie harĩa kĩrĩma igũrũ Ukwenda kwĩra atĩa Wacuka ukwenda kwĩra mamu atĩa? Mami nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ ũrĩa ũnderete ũndereire kanitha ndũndutĩte gwĩka ũru ũndũ we kĩndũ kĩragiĩ gĩkũria na gũkũria mbere wa kamera kũgĩkinya nĩ ũndũ ndaneka ũru ngakwĩhĩria ũkaria kiugo mũgarũ ngekora nginyĩte haha nginyĩte to tinie nyiti ni Wacuka ũrĩa ũĩ nĩ kaba ũngĩndekera tu niĩ ndũrĩ wahĩtĩria ona mũthenya ona ũmwe niĩ ndirĩ ndakoma ndakarĩtio nĩwe ona nĩ njĩraga aya ngamera inyuĩ mwanyona ũguo niĩ harĩa mamu anginyirie na kũngũrĩra gakuo njĩrĩga kau na Ngai amarathime tũkũgũra ingĩ no wende akũgũrĩre gakuo angĩngũrĩra no ngũkena. Rũciũ nĩ agakũrehera gakuo nĩgetha kĩrathimo kĩu akĩoe wega tiguo Wacuka kĩrathimo gĩtiũkaga moko matheri rĩu ũrehete kanyamũ rĩ maithori marĩa gaitarĩ nĩ ndona hau rũciũ nĩ mwega hena gĩkwenda kuongerera? Niĩ ndĩ mũkenu barũthi ndĩmũkenu gũkorwo ciana ciakwa ciĩna thayũ tugerie mũno tuikare magũrũ-inĩ ma Ngai nĩ tondũ hau no makona gĩkeno matikana gwĩka maica ta mau ndamba kũmaiga ihinda rĩu nĩ tondũ ndirĩ handũ ndĩrakinyĩte kũringana na mĩaka ĩrĩa ndaimire gũkũ ndirĩ handũ ndĩroĩ ngacokeria mami thĩna na ruo rwa kũndera ciana ici ciakwa rĩngĩ we thaa ici abatie ona gacukari gake nĩ gake kinyua thikũ igĩrĩ ithatũ no nĩ mũkuona nĩ ruo ndĩmũcokeire hĩndĩ ngũmũrehera andũ aya rĩ ti mũtikuona hĩndĩ atarĩ na hĩndĩ ĩyo ndamũtigĩra ndirĩ mũtikuona ndamũtigĩra thĩna Ngai andeithie mũno Wanjirũ usome sawa uthome biũ mũtikananjĩke ũguo ndĩrekire mami witũ kũmũcokia haha sawa no ti kĩrumi ndamũtigĩra kũgweta na gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ rĩu rĩ rĩu wĩkuo rĩu gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ ndĩna inyuĩ rĩu sawa ndiamũtiga wakena ndĩakũria ngakũrehera mamwe sawa naigua wega rĩu gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ ona ndĩrĩ ona ũrĩa agĩrĩte nĩwona ũrĩa ana afya anjĩra matũ-inĩ hana kapumpum ũkena nĩ gũkuona ũrĩa warĩ ndarĩ mũthiru nĩ magĩthiĩ ũgathome Ngai gũtirĩ nyama atoĩ harĩa ĩkoragwo nĩ tondũ niĩ ndona mwana ũyũ nĩ ndarĩrire na ngĩra mwathani ndũgĩkinyie mũico na nĩ gĩakinya Wambui ũkuga atĩa tondũ rĩu nĩ wakĩmuona ndakena na niĩ nĩ njũĩ kiugo-inĩ tondũ na ithuĩ tũtũragio nĩ kiugo na mũndũ wĩna kiugo ndoraga arũmie na aheo ngaida
ta mutumia uyu nigetha mutirithie kiugo ona nyu munyitire na mahoya tondu muikarangite kuria kiugo-ini ri mwire uria mandiko no akwariganirwo mwire uria muigite no mundu tumehari turathiaga tukora no atugoka akaringithia rugima riu ni njenia guikara kiugo-ini ni tondu mwamurera kiroho na ni nyu mwamwambiriria hari atigithirwo ni mamu wao inyu ni nyu mwamutirithia na Ngai wa moyo amurathime na amuririkane ahote kurera twana tutu tutu ni tuo kirucio rwake na riria twikite wa kuharagana ona twana tutu ni twaharagana na agatuturia na maithori no tondu Ngai ni waciraniro giake aregire gitiguthira na kioneki giake akiandike na ndemwa nene o ni ithe wa mbui asa ni ageni aria tukorwo nao guku ithe wa mbui Ngai aku ithe wa mbui anga nyumba agĩrwo kwĩna ageni nja hengemi ũkugaga ĩ niĩ hengemi ngugaga ndaigua ciĩ njega ta kuhĩrĩria tondũ nĩ njũĩ mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ mũtumia ũyũ nĩ ndĩmũĩ na nĩ mũrata wakwa mũno na twĩnake mĩaka 19 na njikaraga o gũkũ no njikara ndakena ndikuona ũritũ wa gĩthĩnjĩ na no njokerie Ngai ngatho mũno tondũ gĩthĩnjĩ atũrĩte na maithori na ũguo atũrĩte maithori rĩ na ndona nĩ acokerewo nĩ ciana ciake rĩ no njuge nĩ thengio hamarĩtwo makwa njĩtagwo David Gĩcura na nĩo mandũgamĩrĩire gũkũ na ndũrĩte gũkũ kana ng'ombe nguo wĩtagwo ng'ombe nguo dead cow nĩrĩo rĩakwa rĩa kũruta wĩra ng'ombe nguo dead cow makĩre gwĩtwo ĩmwe nĩkĩ ndiriri itũra oima rĩ ũgima ta ngararia rĩ no oima ngararia ũkatige gũkũ gwĩtagwo atĩa gũkũ gwĩtagwo Kahaine rĩtwa ngũhetwo Kĩrũrũ kũrĩa wetwo ng'ombe nguo kũrĩa kũrĩ Bedo State tau ngũtema mĩtĩ Bedo rĩu ndoima Bedo ndoka Kĩrũrũ na rĩu ng'ombe nguo ĩrokĩra ha ng'ombe nguo nĩ kũrĩa ndoimĩte ũgima umĩte itũra rĩtagwo Kahaine rĩ handũ ha marĩ njoge njĩtĩra mũndũ wa Kahaine rĩ njĩtĩra Kahaine rĩu ũgatua kĩ Kahaine rĩu ng'ombe nguo yokĩra ha ng'ombe nguo imire kũrĩa tũimĩte Rĩngironi kũrĩa twahũragwo nĩ Maathai rĩu we wĩtagwo ng'ombe nguo nĩkĩ ng'ombe nguo nĩ itũra ũgetwo rĩu we ũgetwo na itũra na wĩiguaga wĩ sawa ũgetwo ng'ombe nguo njiguaga ndĩ sawa tondũ wĩra wakwa nĩ paso na rĩu ndĩ Kahaine nĩ njiguaga ndĩ comfortable tondũ nginya ndetirwo wĩra na paso maigua nĩ ng'ombe nguo no njĩtagĩrwo wĩra ndirĩ ndaga wĩra tau thaa ici mũthuri ũguo ũrona ũguo ona ndĩ mũtheru nyumĩte wĩra na paso ũguo nĩ ndutaga haburoni na ngakorwo ndĩ wĩra na nyenje waruta kũ nyenje ciuma mĩtĩ igũrũ ũtige itatheko rĩu rĩ nĩ ngũigwĩte wahoya rwĩmbo rĩu tondũ nĩ ndona tũrĩ aingĩ hau ndona hau thutha wakwa na tũkũina nake ti atĩ nĩ mekũina nĩ mũkũina aciari akwa nĩ ndakinya ndĩ mwanangĩku ndĩrarĩ mwĩkĩrĩire bei-inĩ njohi nekagunĩka ndĩrarĩ mũgurarĩrie manĩka nuthu gacathi Ngai wa igũrũ irebendi rĩgarũrani mũkũiganĩra mbaca mekũiganĩra mbaca mamenye mwana rĩruo nĩguo gũtĩkangirwo tũkenete ũguo rĩu ararĩ mwĩkĩrĩire be na ĩkamũkunĩkanĩria Ngai nĩ mwega nĩ wĩ ũyũ nĩ rwĩmbo rwega rũratwarana na kĩmudi kĩrĩa tũrĩ koguo tũtigwĩte rĩu koguo rĩ he kamũrigo tũgũkuĩire cũcũ tondũ nĩ akĩrutĩte wĩra mwega keha producer ke buti toka ũtũnyitĩre itawa rĩrĩ we ng'ombe nguo ũka nĩngwandĩka mũno ona guo arĩnyitĩte ũrĩnyitire ũguo nyitĩte mũrĩkana gũkũ good Elvis nĩtaiyo kitu iko kwa buti haivo nĩ wetwo wega nĩ kega mũno handũ ha ng'ombe imuoyo nĩ itũra tũngĩgaumĩte Kahaine rĩ rũgamo hau atĩ rĩu ũkuga atĩa nĩwona mamu nĩ ndakwĩrĩire wathiĩ cukuru ũndigĩre mamu ndiru nake nĩ wamuona wamuona atĩa fiti na ni kapumpu
Rĩu ta imagine mũrĩikaraga nake. No thĩna ndananjĩra mirioni kũrĩa yathire. Atĩ mirioni ĩyo ĩrokĩra haha mwĩroreri tondũ nĩnjũĩ no ũkorwo ũtekũnyita ndeto ici. He handũ atwarĩtwo akiuga nĩ ate mirioni. Nĩngamatarĩkĩcia. Icio reke nĩngamahe anini tondũ we nĩũĩ. Oragia gĩko mirioni yaku. Waiguire kũ ndeto icio? Nderirwo nĩ anti Naomi. Anjoroge nĩwe ũgatũne mirioni. Mũndũ nĩ arĩ na mirioni. Ti maheni. Mũndũ he mirioni arĩ nayo. We na Jerry Hitchen nĩ mũkana mirioni yakwa nengere ciara. No igwa ciara ciambigwĩtie mirioni. Ende ũratwĩtia mirioni. Ndagũrũkire ngĩthi Mathare. Ndethaga mirioni yakwa atĩ njohereire. Atwarwo Mathare rĩ. Ethaga no amũiya mirioni yake kuohereire. Na ngamoni arĩ kuohereire. Cũcũ tũtũ tũindo iga haha weka hapa. Tũtũ cũcũ ĩ. Wa tũtũ. Haha hena mĩtu 5 ya ngano, mĩtu 5 ya ngima. Nĩ ũhoro ũcio ti mwega? Nĩ mwega biũ nĩ. Rĩu rĩ, mũirĩtu ũyũ nĩwe watwĩra tũkũrehere tũindo tũtũ. Na nĩ mũgũikara nake thikũ igĩrĩ ithatũ ũguo, nĩgetha at least mũkĩambe mũteretange. Ithe ti hega? Ĩni. Mangĩ, ũgoka ũndũ. No. Kwĩrĩria haha. Njokeirie Ngai ngatho na njuge nĩ thengiũ arĩa othe macangĩire mamu na kũmũteithia. Na Njeri harĩa arĩ arathimwo nĩ Ngai onawe na mama Njoro. Njeri no? Ũrĩa ũraroraga mamu. Wariganĩrwo nĩ Joyce. Sana Joyce. Gĩtagĩtambaya kĩu. Atĩ wĩrĩria haha. Na Joyce ũrĩa ũndĩhagĩra school fees na ndikamũgũithia. Akinya nĩ mathomo ndĩ. Wĩtiki? Wĩ sawa? Na Tony my younger sister. Ici cio ũramakiria kũmakiria. Nake waitwo nĩ kũmakiria. Aramakĩrĩria kũ? Koguo maũndũ nĩ mega kũrĩa gĩthomo-inĩ. Ndũkĩre mamu rĩu nĩ ũgũthoma rĩu nĩwona maũndũ me sawa. Mamu nĩ ngũthoma ndingĩkũgũithia. Ona nĩ ũĩ ndikũgũithagia. Ndingĩmũgũithia. Tera ciana ici kaũndũ tondũ ciana ici nĩ ũciĩtĩirie. Wĩra nĩ ũyũ ũguo nĩ wanaciĩtĩria nĩguo? Ciĩre kaũndũ. Margaret, Wanjiru, ndamũthaitha tu nĩnjũĩ nĩndĩmũhĩtĩirie in many ways na njĩra nyingĩ mũno. Njĩra iria we kwanja we tondũ wĩ mũndũ mũũgĩ nĩ wanona. Njĩra ona ingĩgeria kuga sorry ya kanua nĩ matinjiganu nĩguo. No mũtikanandĩhie kũringana na wĩhia wakwa nĩ tondũ rĩngĩ ti kwenda nĩ gwĩkora. Na mũtikanagere gũkinya makinya mau ndĩrakinyĩte nĩ tondũ makinya mau nĩ marĩ ũrĩro. Nĩ tondũ nĩnyuĩ mũronaga ndanyua ndĩ sawa ndi ũndũ itangiuga ndi ũndũ itangĩikara. No ndĩ soba ndĩ ndĩ mwega mũno tiguo. Koguo ona mwathiũrũka thĩ ĩno ona mũgĩkagĩa mbia nyingĩ atĩa mũtikahota kũgũra rĩtwa mami ndĩ mũru kana ndĩ mwega. No ndamu promise from now nĩ ngũtuĩka mami mwega kũrĩ inyuĩ na ndĩmũtĩe ta ciana ciakwa. Nĩ sawa sawa. Na inyuĩ mũkũre mwe ciana njega ciendete Ngai na andũ. Na mũheage andũ aya othe mũndũ wothe mũkũrũ kũrĩ we mũhe gĩtĩo kĩrĩa gĩ gĩaku. Nĩ tondũ gĩtĩo gĩtirĩ hĩndĩ kĩrĩ kĩagũrwo na mbeca. Nĩ sawa sawa. Wanjiru nĩ igwe ĩkwĩu? Mangĩ rĩnjũ nĩ wonete mamu wanyu-inĩ nĩ wonete mamu wanyu maũndũ-inĩ maingĩ tiguo? Ĩna mĩaka igana? 17. 17. Rĩu we wĩ mũndũ mũgima ũrorete mĩaka 18. Nĩ wanyita? Maũndũ marĩa wonete mamu wanyu agĩka ndũkanameke. Ekĩte ũguo nĩ kũũra. Nĩ wanyita? Hĩndĩ ĩyo ndemenyaga na anyitanĩte na kampani njũru nĩyo yatũmĩte ekore kũu. Ndũkananyitane na kampani njũru na ndũkanakinye nginyo ciake maũndũ-inĩ macio aramuonaga agĩka. Nĩ wanyita? Koguo rĩ maũndũ make nĩ macenjetie. Rĩu nĩ mami mwega. Rĩu nĩ ekũmũrera wega. He harĩa tũgũkĩmwethera ikarage akaruta tũbiacara twake waima cukuru ũgoka kuo na maũndũ mothe makorwo me mega. Sawa sawa. Na icio ũrathire form kĩ? Ndĩrathi form 3. Ũrathi form 3. Rĩu koguo rĩ watigia next year wĩ form 4 ũrĩkie cukuru tiguo. Koguo ũikare wega ũikare ta mwana wa mũirĩtu mũhonoku na wende Ngai mũno no support mam nĩ ũndũ wa kũrera kana gaka mwĩtĩkĩre tu kũmwathĩkĩra na wĩikare mũtũrĩre wa mũirĩtu mũhonoku. No nyita ũhoro ũcio tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ njũĩ kana mama aneka maũndũ matarĩ mega mbere ya maitho maku
mangine ndio rathikiriria hena andu arathikiriria na haha mamu woka ndumaine hanini atiga kumurora nikumuhe ihinda ria gukena no ngumuhe ihinda ria gukena oro riu kamura mumicite ikaro hau mwiroreri tugukuhe kahinda riu ri mangine wanyita ciugo ciakwa maundu macio mothe urona mamu agika ri ndarekaga uguo ni kwenda ni undu wa company iria ingiranire nayo na tondu riu ni arikitie kweherera company iyo na maundu make magoka wega na agatigana na maundu macio arekaga riu koguo ni kuhota kumurea na njira iria yagire sawa sawa koguo ndukae kuririkana na ngwenda kuma umuthi wambiririe kuriganirwo ni maria wonire agika sawa sawa ucokererie muturire wa kawaida na kiri ndakwacua ndakanyua na nie ndina mwa ndakanyua ringi sawa maundu make ni mega na ni twarangitie nake na tukamuhoera Ngai ni ekuhota na kumumenyerera na kumuhotithia ciugo cia twira ahote guthii na mbere na gwika uguo twira niguo sawa sawa good ndoretikia ndirĩ mũrĩu we ũraiga ndikanyua rĩngĩ ndorete ũũ tata nĩ mũrĩu tata Rĩu nĩ mwega. utonge hapa geta gote Mami mwega. Shiro uliona mama akiwa mlevi ukashtuka sasa hata ilewa tena sawa ndakanywa ringi ona hanini niona tha ici aranywa cai ni thorocio ndakanywa ringi sawa sawa na njui wanjira ni ukundeithia riri gwika ciana ici counseling sawa wanjiroge athikiriria ndaranyua rĩngĩ nake wanjiroge ni ukundeithĩrĩria gwika ciana ici counseling tondu no igua maundu maria cikigereire na irabatara kwaririo tondu kaitu gaka ni kanini o mangi no etikie tondu mangi ni mugima no riu gaka atingihota ku understand mamu ni unjuga rona macio maitho ni mahinda maria maikarite nake maingi monete wi muriu koguo ndangitikira bado nduri muriu aya ukawe wikirite white uka uge kaundu uka haha mbere ya kamera ona kwa ndakuina ri ona hau kwaragiria riu reke tukuigue uka undu aca niĩ no hakwa no kuga nĩ ndacokia ngatho nĩ amaitwo makwa njĩtagwo Susan Wambui kana mamu wa Kevin. Susan Wambui Cege. Nĩ gũkena ndakena nĩ kuona mamu wa mangĩ mamu wa Ciro sironaga atirakĩnjia mamu anakuja sijui nini kila saa mamu atakuja Ciro si umeona mamu si hata mimi nimefurahi kwa kuona mamu Wacuka ndakĩigua na niĩ ndakena Unaenda kuagethia thukuru primary. Aja. Koguo nĩ mwana. Nĩ mwĩrĩ. Nĩ kanini mũno agethia thukuru nenda kuaga na ng'ongo bia gũkiura. Ngamuiga thĩ thukuru nja. Ndakena nĩ kũmuona. Kũringana na riboti ya ndĩraiguaga ndĩrakenagia. Mũkonania tũthimũ-inĩ tarora nĩ we ũyũ. Twakena mũno. Kũigua mũkorobia-inĩ. Ndũngĩigĩka rĩu ndũkũigĩka ũtige twana twaku aratigĩtie hanyani na marigũ mũmwethere 4x6 aca rĩu ndũkũigĩka ndũkũigĩka no Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ mwega Ngai aramũtharire maitũ Ngai aragũtharire mũirĩtu ona cũcũ agĩkena akĩona nĩ biũ cũcũ anjĩrire atĩrĩrĩ rĩrĩa ndamũhũrĩire thimũ ngũnyitĩre sorry ndiamũĩ andũ aya ndiamũĩ no rĩrĩa ndakinyire ihinda rĩa kwenda kũmũcaria twarĩ na mũthuri wakwa akĩnjĩra nyina Njoroge mawĩra maya ũrutaga nĩ mega mũno no rĩu tondũ wĩna Wacuka na nĩ ndatigĩrĩra nĩ twathiĩ Mathare tondũ ndaumire nja kĩhoreria irio ciarĩ riko ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo toka tugiteng'era ngĩmwĩra oya ngari akĩnjũria nĩkĩ ngĩmwĩra ngũkũhera ndeto ngari-inĩ no twakinya Mathare nĩguo nithuĩ twakinyire mbere nĩguo aya macokire akĩrehwo arehwo rĩ nĩguo hĩndĩ ĩyo augaga niĩ ena mirioni ohereire handũ na rĩu harĩa tũikarĩte rĩ hena imũndũ ingĩ nacio iratwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ngũ nĩ wa ngũ rĩu na niĩ nĩndĩraigua guoya tondũ imũndũ ici nĩ ndungu rĩu nake ũyũ ũrĩa anjĩra
ena milioni nacio nĩ iratukuhĩrĩria ciũke cikarĩra harĩa tũikarĩte rĩu rĩ tũikarĩte ũguo rĩ nĩ twacokire tũkĩinũka twatiga nĩ admitwo rĩ mũthuri wakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ ai na nĩ ũkũbatara gũcaria family ya Wacuka ngĩkĩmwĩra nĩ ngũgeria ũrĩa ngũmacaria na rĩrĩa ndacokire ngĩtuĩrĩrĩria Wacuka ona nowe ndacokire ona ndamenyaga nĩ aheire namba na akĩhe namba na akĩririkana ambĩte akabogotha akahe namba ĩngĩ no nĩ acokire akĩnyita namba yaku rĩrĩa ndakũhũrĩire ngĩkũria ngĩkwĩra ũrĩa njĩtagwo ũgĩkĩnjũria we nĩwe ũngĩgĩkwĩra angĩkwĩria nĩ ũĩ kairĩtu getagwo Wacuka ũkĩnjĩra gĩkwĩra kairĩtu kau nĩ niĩ ndĩnako na harĩa tũrĩ arathiĩte rehab ĩtagwo Gabriela of Serenity na nĩtuoka Mathare nĩguo acokire wanjĩrire atĩrĩrĩ woi Ngai akũrathime na ngĩkwĩra tũkoretwo na mũndũ gwĩtwo Barothi nĩwe CEO wa Barothi wa Thayũ TV na nowe director mũnene wa Barothi wa Thayũ TV na rĩrĩa ndamũnengerire Wacuka ngĩmwĩra Wacuka rĩu ndamũtigĩra rĩ nĩ ekire maũndũ macio mangĩ mothe magũcugurika ũhoro wa gũcaria mbeca na ũrĩa Wacuka akũrĩhĩrwo kũrĩa rehab maũndũ macio mothe mekirwo nĩ Barothi na arata ake na arũmĩrĩri othe arĩa makoragwo makĩmbĩrĩra na andũ acio nĩo mahotire kũruta mbeca iria ciarĩhirio ti mbeca nini nĩ twarĩhire mbeca karundo na rĩrĩa Barothi athire akĩrĩha rĩrĩa twerirwo mbeca iria ikũrĩhwo nĩ athire akĩrĩha na ũyũ agĩtuĩka nĩ wa kwadmitwo thĩinĩ wa home ĩyo ya rehab na wanjĩrire kiugo kĩnene ũkĩnjĩra nĩ ũtũraga ũhoyaga ũtũrĩte ũhoete Ngai nginya ũkona Ngai tatacokagia mahoya maku ũkĩhoya nginya ũkĩnoga ũkĩanjĩrĩria gũtũmana wĩra ngĩririkana tene andũ nĩ matũmanaga wĩra wa ũkanĩmithie rũciũ kana rũciũ rĩu angĩkorwo mũtumia ahoete mamu wa Wacuka ahoete nginya akanjia gũtũmana wĩra rĩ rĩu ngĩra Ngai Mwathani ihoya rĩake nĩ warĩcokia tondũ niĩ ndioĩ Wacuka harĩa ndamũkorire nĩgetha ndĩmuoye rĩ nĩ gũkora ndakorire rigicĩirwo nĩ andũ tũmĩrigo tũtũ tũhana rĩu ũrĩa mũrigo ũyũ hana rĩ andũ marigicĩirie na rĩrĩa marigicĩirie rĩ nĩguo ndonira eta jinsia ya mũtumia rĩ harĩ niĩ ti wega kũmwĩrorera na thiĩ nĩho rĩu ndakĩmuoire na ngĩenda kũrũmĩrĩra no rĩrĩa ndathire kũmũtwara nyũmba rĩ ngĩta mũtumia ũngĩ tũkĩmũtwara nyũmba ngĩkora aya ona ndiamoĩ na ngĩkora mangĩ rĩu ngĩrwo atĩrĩrĩ ngĩũria ciana icio nĩ ciake ngĩrwo nĩ ciake niĩ ona ndiacugurikire rĩngĩ ndacokire ngĩoya magũrũ tondũ ndacokaga gũthiĩ na kũndũ kũngĩ ndĩna tũndũ ndekaga twakwa rĩrĩa ndacokire gũcokana Nairobi nĩguo ndetirwo nĩ atumia mũtumia ũmwe agĩũka kũrĩa maikaraga akĩnjĩra nyina Njoroge tafadhali teithia ciana ici we ndũngĩaga njĩra oro yothe ũngĩteithia ciana ici citigage kũrara nja rĩrĩa nyũmba yahingwo na citigage gũikara ikĩonaga mamu wao hingo ciothe mũrĩu niĩ hau nĩho mũraika wa Ngai agĩcukire na ngĩhota gũkorwo nĩ twakinyanĩra na Barothi mũndũ ũrĩa wa mbere ndeciririe rĩciria rĩokire Barothi wa Thayũ na Barothi ndamũhũrĩra thimũ rĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩkwĩra mamu kana my sister tondũ no ngwĩtire my sister ũrĩa mũkũrũ Barothi nĩ mũndũ tofauti na andũ arĩa angĩ othe wĩiguaga Barothi ona ũngĩmũrakaria ndarakaraga niĩ nĩ ndĩmũhũragĩra thimũ na rĩngĩ ngamũrakaria niĩ na nĩ njokaga kũmwandĩkĩra ka message ngamũria nĩ tũkũhĩtĩirie akanjĩra mũtihĩtĩtie tondũ rĩngĩ ona rĩngĩ nĩ ndĩmũthumbũrire mũno no niĩ reke njuge nake Barothi Ngai akĩenda gwĩka ũndũ no arehe mũndũ ũkahota kũhonokia rũrĩrĩ rũrĩa rũhitharu rũtarĩ mũndũ wa kũmarĩrĩria kana mũndũ ũngĩhota kũmahe irio hau nĩho ũyũ Ngai amũigire na ngwĩciria ona akĩrutwo kũrĩa kambuni ĩrĩa arutagĩra wĩra
ngwiciria ni aikarire na ihinda iritu muno atakumenya kiria giatuma ume kuria arutaga wira tondu ari mundu mwandike mundu wari na mucara no ni atigire wira ucio na ndamenyaga ni kwarathie no riria Ngai amuonirie ati haha niho ndakuiga na hatire mucara ukuheo niwe mwenyewe urute wira niguo mwana uyu anyitire wira ucio akinyita wira wa guteithia andu na kinyita uhoro wa kunyitirira andu aria matehotete na ni njugaga muno mwanake uyu mumuhoyagire na mumuhoyagire na timu yake tondu ena andu aingi arihaga na ndari mucara ndari mundu muheaga mucara no ena andu aingi arihaga ona ringi riria athia ruta kibarua giake na kugia kwendia migunda mbeca icio nicio ka kuriha anake aya nacio kwoguo tumuigage mahoya-ini nigetha Ngai athiage akimuhithaga njegeke-ini ciake ni twanyitana Ngai amurathime inyuothe na nie ndi mukenu nie mukenu ni undu wa murigo uria Ngai aheire na ni ndona murigo ucio Ngai ni aurikiriria Ngai amurathime good riu ri mundu gwitwo Wacuka kana nyina wa Mangi riu tugutigira mam kwa ihinda inini ngwiciria ni wendi na gathabari kanini nyambe ndigathie wona ndacoka ri tuke tumenye Wanjiru akorwo anjariirie ni haturagutwara nigetha riu wambiririe muturire ta atumia ari angi na mutumia ni mwirutiri wira ndamuthikiririe na reke ngwire njohi ti njega njohi ni raiyite mwana uyu wanyu no wamuthikiririe ni mundu wina uge muingi muno na wathikiririe maundu maria aroigekaga tene akahota kwionera gia kuria ri no umenye njohi ti njega ng'ombe nguo we ni unyuaga ni ndinyuaga ninyua iria ninyua iria mwena karia ngwe riu ri no ni nginyua kanini aya thank you no ni nditukomagira okay riu ri koguo ri tuiretu tutu mame sawa riu ithe mutiakena ni kuona mam ithe mutikumumicite muno ithe mutiakena ni kuona nginya uria igana kuria gutire itheru mundu ariaga piu Ngithi gucokia mwiri waku wa tene. That's good. Nĩnjũĩ nĩ tũrĩũka kwĩ mũthenya hĩndĩ ĩyo tũgoka gũkũgĩra tũgoka kwĩ mũthenya nĩgetha tũgoka gwĩci tũgoka kĩrũcinĩ gĩa tene nĩgetha tũgĩgũkue tũthiĩ twethe handũ na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega no nĩnjũĩ tũgakorwo twethete handũ na Njoroge nĩgetha twathiĩ no gũkũingĩria so thank you so much mũgĩe na mahinda mega andũ a gũkũ koretwo Kiruru murathimwo muno na mukinyite mwiritu uyu witu wega riu ni atwikire witu mwake murega tumutunye tuigare nake maito ni jino wake na muno ndiramenya network ya mwana uyu hana atia Anjiraga maundu mangi ndukanjiragire riara-ini ukanja utaigirite riara-ini tu ndianyita kindu ndi hathi nyitaga kindu rado aba he hagiria MC era producer tu ni no na je ndi hathi nyita kindu riu kwa atia mundu no ate gonto oh agekira t-shirt ya Tusker okay ha na ni arok kira ketukinya nyumba togoria iriu so kuerwa nyamu icio ni athuri Elvis mulika na huku umelok Elvis matikeni diere bato diepe abai mulogame uguo rogama hau funga tu. Turokame tu. Leta mpaka hiyo nishikie. Finya kwanza ujue kama imefunga. Iko sawa? Kuja.
Haya. Wabaguo, watuthogoretie. Ndukiringithia rwimbo ithe tigwo gitongoretie. No arainithia. Jumbĩtwo thutha nĩ nduma nene. Nĩguo kũmbera gwĩthu. Ũrekie mũraika gĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa yagĩa ihoru gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku na niĩ njagĩte guoya nĩ kũmenya wega nĩ nũmĩrĩire cũcũ ĩ tamba ũtiga rwĩmbo rũu rĩ ate tukore makomete nĩ gatikarie ukaiga tondu rĩrĩ ha nduma rĩ tumetwo thutha nĩ nduma nene hau nĩ sawa no hau tukore makomete rĩ hau tukore makomete aca nĩ kũruge we okay athirĩrĩ kamũkĩra mũtitũ cũcũ Ngai na no mũkĩraga gũkũ ũtukũ we o ti kwanyu okay agagĩtũhe handũ tũikara mũndũ onaga harĩa gũgĩthiĩ rĩ agakĩhurũka okay Ngai nĩabangagĩra mũndũ ũrĩa atoĩ akamenya cũcũ hiũha hiũha cũcũ horia kie kana ĩna ngĩhota nĩtwakinya nĩkũ kamũragĩtigĩra kũingĩra ng'ombe nguo no ũkũingĩra no nyingĩre gũkũ nĩ kwa mamu ĩ no nyingĩri kamũrigo hodi mabaguo baume no iga mũtu Ngai ukagayania kwä mosquito cia gå kå cigana rä mosquito cia gå cigana må ndå we ndå we kä nä kä huruta gä kä mwä roreri gä kä nä kä huruta gä kä nä kä huruta gä kä mwä roreri gä kä nä kä huruta rä u gå kå nä kuo gwa cåcå wa Wacuka na nä kuo wacukoka tiguo kwa mami wa Wacuka handå hakinyaga ciana cieta cũcũ må no rĩ onayo kamwä taga cũcũ
Gũkũ nĩkuo twoka gũgũtiga Wacuka. Wow, rĩu koguo Ngai witũ no mwĩhokeku na okay. Hallelujah. Amen. Ngai hinya. Rĩu koguo ũthiũ tũgũkiuga Wacuka tũgũkinyia tũgũcoka tũke tũkũng'etie nigetha cucu ikara gũkũ wike tũrĩa tũtarĩ kuo ikara wĩ wike. Okay, nyũmba ici rĩ cihana servant quarter mwahetwo nũ? Tũtikĩheagwo nĩ mwene ũrĩa wakĩgũrire mũgũnda. Na rĩu we nginya wĩrĩ ũrutaga wĩra wĩke na ũrĩaga kĩ? Nĩ nĩmaga mĩraba. Ũrĩmaga mĩraba? Mĩraba nĩ mũtu? Mũgũnda gũkũ kahũa-inĩ rĩ waheo raini rĩ ũkarĩma nĩyo twĩtaga mĩraba. Rĩu ĩyo nĩ kũiganaga? Nĩ njiganagia tondũ no rĩrĩa aya magĩũka ta ũcio tũkĩrĩaga. Nyũmba ici ndũrĩhaga rent? Aca tũtirĩhaga. Okay. So rĩu rĩ mĩraba ĩyo rĩ na nĩ ĩrandigithia nĩ ĩrĩkũ ĩyo itaramenya? Raini ici hiĩ haha kahũa-inĩ. Nĩtũgũkũmũrĩkĩra ũkarĩma kĩ? Ngarĩma mboco. Mboco. Na tũwaru. Ciana ciaku tiga rĩu Wacuka rĩ na nyina wa mbũi hena ingĩ? Ndĩ na tũngĩ. Nĩ wa lastborn? Okay. Lastborn akoragwo kũ? Ena gũkũ mbere, ena gũkũ kũndũ gwĩtagwo Kangango. Nĩ mokaga gũkũng'etia? Ũyũ nao mena mũrigo rĩu mũritũ kũrĩ niĩ tondũ nĩ hĩndĩ mararera. Koguo rĩu we haha wĩikaragia wĩ wike? Hĩndĩ ikaragia ndĩ ika ngakĩmera mambe marere tondũ rĩu ndagĩthiĩ hau no igua nĩ marigua mami ndarĩ ararĩa na rĩu ngakĩona no megũkĩhĩtania na aciari. No matikĩmenete ona niĩ ndimamenete. Okay. Wow, rĩu ũkwenda tũkiumagara rĩ ndũkĩaria kiugo gĩa kĩrathimo kũrĩ andũ aya marakĩnyitĩrĩire mũirĩtu waku. Ndũĩ ciugo ciaku nĩ cia bata mũno? Nĩ cia bata mũno. Niĩ no njugire nĩ wega kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũmũhe thayũ ũyũ na wega ũyũ wa kũnyamũkĩrĩra mwana ũyũ. Nĩ ndĩrakena na ngacokia ngatho nĩ tondũ nĩ njugaga atĩ ũndũ wa Ngai ndumaga mũndũ na thutha umaga na mbere na ũkamũkinyĩra. Na rĩu mũthenya ũyũ nĩguo ũyũ wakinya na nĩ ndĩroragia ũgakinya rĩ na no ngũwetereire ũkinye. Nĩ kũmahoera? No ndĩmahoere. O rĩngĩ nĩ wega Mwathani, nĩ wega Ngai ithe witũ wa igũrũ, makĩria nĩ mũthenya wa ũyũ niĩ ndiaũĩ no we nĩ waũĩ. Ndĩ nĩ tũraũtanyĩte no we nĩwe waũkinyanĩria Mwathani. Baba kũrĩa guothe andũ aya marĩthiaga Mwathani, angĩkorwo he mũcukani ũhandĩte irima, wenjete irima Ngai ũgatuĩka wa kũmathikĩra. Ona ithuĩ Baba rĩ tuĩka wa kũmathikĩra Mwathani. Ona mahiga marĩa matangĩhota kuoya Mwathani ũkamaharaganĩria njĩra nĩgetha makahota kumagara Ngai. Na nĩgetha naguo ũrĩo no nyuo ndũkanamaime gĩa kũrĩa na ndũkanamaime gĩa kũrĩa Ngai ithe witũ. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai ithe na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ kũhana gwĩtĩkia. Amen. Cucu nĩ rĩtũhe kaũndũ gagũthĩnagia. He mũndũ ũrahutĩirie he kaũndũ gagũthĩnagia na nĩ wa Njoroge. Ta twĩre nĩkĩ gĩgũthĩnagia? Nĩ cukari. Wagĩire mũrimũ wa cukari rĩ? Ndĩ na mĩaka ta 10 ũguo rĩu. Na nĩ ũkũgũragĩra ndawa? Ngũraga rĩrĩa ndona kang'otore ndaheo nĩ mũndũ rĩngĩ ngagũra cia 70 ingĩona 120 ngagũra cia mweri mũgima. Cia mweri mũgima nĩ mbia cigana? Cia mweri mũgima nĩ 200 me mbeca. Na nĩ ciagaga? Na nĩ ciagaga. Ta rĩu ndigĩtie kamwe tondũ ũrĩa wahete yahete 70 ngĩgũra twa 70. Rĩu ndigĩtie kamwe oko ũmũthĩ. Rũciũ Ngai oke. Ndagĩtarĩ moigaga atĩa ũhoro wĩgiĩ mũrimũ ũcio? Mũrimũ ũcio rĩu njĩragwo no kũnyua ndawa tu na ndikanahĩtanie, ndikanae kũnyua na mũthenya ũmwe. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndandĩkirwo. Hĩndĩ ĩrĩa waga kũnyua rĩ he ũndũ ũhanĩkaga? Nĩ njiguaga gĩthiũrũra na ngaigua mwĩrĩ ta ũrainaina ũguo. No ndũgũkĩgwa? Aca ndigũaga.
no ndingĩruta ũndũ ũngĩ, ndingĩruta wĩra ona ndingĩhota gũthiĩ na njĩra ndĩ wika. Okay. Wa ndakĩigua ũhoro rĩu koguo ũgũikara gũkũ wĩ wika. Tiga rĩu twana tũtũ wacuka tũkire gũcera. Rĩu tũtũ tũkĩte gũcera. Tũkandugĩra tũmaĩ ngakena, tũgataha maĩ ngakena, tũkahũrĩra nguo ngakena. Okay. Akiuga Ngai akamũririkanaga harĩa arĩ. Ti wĩra wa ũkombo ndutaga no ngarĩhwo. Rĩu ciaka mũtu rutaga kũ? Ciaka mũtu. Ciaka mũtu rĩngĩ o mũndũ tawe twacemania akarikanwo nĩ Ngai akanjĩra ke cũcũ geke atĩ rĩngĩ ona nĩ haimbaga ngari ngarĩhĩrwo nĩ mũndũ na ndimũĩ. Ngauga kũu nowe Ngai. We, okay. Ngai witũ ena hinya. Ena hinya. Na nĩ gũtũma maũndũ mothe magĩrĩre. Amen. Tondũ gũtirĩ njĩra atangĩgerera gĩũka gwaku. Amen. Ũma nĩ atĩ no nginya oke. Nĩguo. Rĩu koguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Na nĩ njũĩ nĩ ngũgĩtiga cia ndawa. Na kamũtu ũtiũka na kwenda kũrĩa rĩa. Mũtu nĩ kũrĩa. Mĩtu 5 ya ngano na ya ngima 5. Na tũgũtiga cia ndawa cia gacukari. Cingĩ cia tũguta. At least nĩgetha ihote gũtwarithia. Amen. Na Ngai witũ no mwĩhokeku. Mwĩhokeku. Igũrũ rĩa maũndũ mothe. Amen. Nĩ kwamba kuona mwana waku rĩ ũkamenya Ngai nĩ akinyũkia ikinya rĩa mbere. Nĩ akinyũkia rĩa mbere. Tiguo? Rĩu ũkamenya atĩ Ngai agũcera gwaku rĩ. Rĩrĩa gũkokĩte maũndũ mothe atigĩrĩre nĩ ahingia. Mothe ahingia. Ndahingagia ũndũ ũmwe wĩ wiki. Ndona akĩrĩma kana nduma. Agĩthiĩ kũhingia. Na we ndũngĩkũra thamaka ũhana kairĩtu. Nĩ mwathani. Imagine. We ndũngĩkũrwo na hanini. Amen. Rĩu koguo kairĩtu nĩ wona twakũrehera gekega. Gekega. Na ũguo ũrakona gatunguhĩte gatirĩ wahota gwĩciria kamwana gakwe mũritũ kaiana tũmahatha. Aca nĩ njũĩ mwĩrĩ wake warĩ ũcio. Rĩu ũcio rĩ ũcio sawa. Ahurio nĩ mũcukani rĩ nyama ciake igĩthira ngĩrĩra mũno. Ũyũ wiki ũguo ũramuona tiarĩ ngĩrĩrĩra Ngai ngiuga nĩngenda kuona riri wake. Nĩ kũrĩa arathimwo nĩ mwathani. Rĩu koguo thengiũ mũno na mũkĩgĩa na mahinda mega. Amen. Na Ngai acera rĩ nĩ njũĩ ndatigaga gũcera no guoka gũtiga gũcera sawa sawa. Amen. So thank you mũno mũgĩe na mahinda mega na cucu nĩ ũrĩ namba ya thimũ? No nyende ũheane kanamba ga thimũ tondũ nĩ njũĩ andũ arĩa meroragĩra haha rĩ nĩ andũ agai ngũmahe wĩtagwo wa Maina. Ĩno nĩ namba yaku? Oyai namba ya cucu 0713 420 217 0713 420 217. Ĩrutaga rĩtwa rĩrĩkũ cucu? Mĩrĩ Gĩthĩnji wao. Mĩrĩ wa Njirũ wa Gĩthĩnji. Mĩrĩ wa Njirũ Gĩthĩnji. Mĩrĩ wa Njirũ Gĩthĩnji. Ĩyo nĩyo namba yake. Mũndũ ũmwe ndakĩnyandĩkĩre namba ĩyo haha. Andũ aya maranjĩndorera mũnyandĩkĩre namba ĩno haha nĩ 0713 420 07 nĩ mekũnyandĩkĩra. Mũtige wona makĩnyandĩkĩra haha 0713 420 417. Jokere rĩngĩ 0713 420 wewe nĩ ũranegena ng'ombe nguo. Oka ng'ombe nguo haha. Ine nguoneire mũno we nawe. Namba nĩ 0713 420 217. We umie na kona we na yu 0713 420 217. Iyo niyo namba. Oiga Mĩrĩ wa Njirũ Gĩthĩnji. Andũ Ngai nĩ mwanyandĩkĩra namba ĩyo haha. Tũ ndĩroka. Ngobu nĩ ndandĩkĩrwo. Njetereire mũnyandĩkĩre nĩgetha ndĩmĩpini haha. Inyuĩ mũranjĩndorera nĩ inyuĩ ndĩrenda. Inyuĩ mũrakomenti hau nĩ inyuĩ ndĩrenda mũnyandĩkĩre namba ĩyo. Inyuĩ nĩ mũranegera na hau ti inyuĩ ndĩrenda. Mũtige kira nini ma. Wajiri ndĩrenda manyandĩkĩre.
ndira maraji ndore 0713420217 mundu ngienda kurathima cucu na kamutu tubeca twa dawa na kanyamu karia Ngai egukuhotithia producer no guo kwenda gwika ni nyandikire ari tondu riu andu akwa ri mari andika wandika wacia ni ngiandikika hau bado ngetekera cia thikũ ici rĩ nyitĩra haha ngone we kũgĩa botige hanini nĩ ndakwĩhoya ndagĩka 10 ũreke ageni meke atĩ Julia Wanjiru watwandĩkĩra rĩtwa ngwetereire ũnyandĩkĩre nginya namba 0713420217 nĩ weo rĩu he kĩndũ kĩambia kũingĩra bas Rani kigioka. Aya sawa. Ine shosho ni mugi. Unaona shosho? Shosho ni mugi. Unaona shosho? Ugo ugo kigamba ti ngeithi. Riu ri ndimicokira ringi 0713 420 217 0713 420 217 I have written for you. Iko wapi? Haha kwa comment ti message ni andu Ngai. Haha comment ni teen box knighthood teen box haha comment ni tenisha andika namba already wapi na haikuja hapa kwa comment 0713 420 217 0713 420 217 na leto tega na miri Wanjiru Githinji niguo anti hado adori gato remember ni plus 254 mutinya digire andu guys 0713 420 217 hapo juu iko atiri Ricardo marora ku comment saroka juu wapi ka comment sitaroka haha andu Ngai ndio ndio kuandika Ngai ndio hiyo wapi mwambie andike mwingine nyita ndia jandike tamakani ndirameona mwana wakwa andu Ngai ine iroka ritwa no ndirandika nakuthiaga tu kene mere gari nie ni kutumia mara mbili ndiroka ona ndirie andu ni kurigagwo na niguo muri athekire itaroga itone mwana uyu wa eroreri kana iroka makabado haya kene mere gari 0713 713 420 420 217 0713 420 217 niguo ndiroka comment ine ndio niki ngiciria YouTube mereu Wanjiru Githinji Wanjiru Githinji Wanjiru Githinji bas akiri weo riu riu twakimekira hau ndokoigwa ngwiciria guko riu iroka ritwa let me tell you ona ria ndekire taragiuka kwira ro rigwa thiriri ngurathi atia ati matire na thubana niguo taroka no urenda ngwikire Knighthood Gaming we moderator haha tuone Knighthood Gaming ni ndagutua moderator tuone kana ni ukugia na thubana hega thubana keho by the way goka thie mundu heo thubana niki tucio ni kwenda thubana no kona kakari ni nguhera
ate ngombe ngwĩrĩga mũndũ abako yothe bana rĩu rĩ reke tũkinyie hau andũ a Ngai andũ nĩ manyita namba na no ngũcoka ndĩme pin comment section tiga rĩu haha live nĩ ngũme pin comment section ĩĩ nĩ yagĩũka imekuja yoka ũguo rĩ goti jano wamepini hau amepini hau namba theri sawa ina shida maradumira WhatsApp aki rĩu mũratũma namba aya nĩ ũguo rĩu rĩ cũcũ nona andũ acio ndagũtigĩra acio ndahe namba yakwa ndahe namba yaku acio rĩu nĩ megũgwĩka ũrĩa wanyita ũhoro ũcio rĩu wanyitania atĩa tũiga tũraria na thiomi ingĩ nĩ megwĩka ũrĩa nĩ ũndũ wa kĩrĩa wanyita rĩu ũkĩgĩa na mahinda mega na ũgĩe na wĩini mwega madamu ĩno nayo rĩ yambe hurahurũke hanini yambe hihie rĩera rĩa gĩcagi ũkũhe thikũ cigana ũhe thikũ ta 10 nĩguo tikũgeria wambe ikĩikare na cũcũ kidogo rũciũ hetwo indo tũrathiĩ gũcaria na Wanjoroge cũcũ rũciũ nĩ akoima nĩ heke tũnyamũ magathiĩ gũcaria na Wanjoroge nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũtiganĩte nĩ so ndoiga namba nĩ 0713 420 217 he mũndũ ũriga namba zikores barothi aca we roreno twekĩra 0713 420 217 ĩyo nĩyo namba Mary Wanjirũ Gĩthĩnji rũciũ thĩ mwega good so thank you so much mũgĩe na mahinda mega reke ithuĩ twĩcokere Nairobi cũcũ tigwo wega Ngai akũrathime na akwende na agũikaragie twana kairĩtu thĩrĩ wakena ũroneka ta wĩna ihoru handũ hokene nĩ gũkena nĩ gũkena ina karĩmbo kamwe kana mamu nĩ mũini. If you are happy and you know, clap your hands. If you are happy and you know, clap your hands. If you are happy and you know, and you really want to show, if you are and you know, clap your hands. If you are happy and you know, nod your head. If you are happy and you know, nod your head. If you are happy and you know, and you really want to show, if you are happy and you know, clap, nod your head. Wow. Salimia ticha wenu. Anaitwa nani? Teacher Mary. Teacher Mary. Shule inaitwa? Wacuka Primary School. Wacuka Primary School. Teacher Mary anafunza alikuwa anakufunza class 1, ndio umeenda class 2. Grade 2. Grade 2. Aya, tulitoka kwa class tuko grade. Okay. Si amesalimika? Principal wenu anaitwa nani? Head teacher? Mr. Mugai Mudavadi. Mudavadi, yule mmoja Mudavadi. Amekuja huku mashinani. Sawa sawa. Ego Mage. Margaret. Oga haha. Kuja hapa. Oko gaithia arimo ici makwendete taki. Kwaje secretary. Gaithia secretary. Madam Rose, ndakogeithia harĩa arĩ, Mr. Principal James Fundi, na deputy witũ ndamugeithia harĩa. Wate deputy. Iramũririkana rĩ. Kuisha maneno. Ũmenye nĩ arona. Geithia mwarimu ũmwe. Ngereheria hau ũtararikana deputy. Ngogeithia Mr. Gĩthĩnji na Mr. Shira ũrĩa ũthomithagia biology. Ishishe secondary tiguo. Geithia classmates eri ũguo. Ngogeithia Beatrice na Peter na Kongo acio. Okay, that's good. Rĩu acio nĩ Nairobi kaga nĩ nginya gĩcagi. Nginya gĩcagi na Nairobi. Matishagira atĩ unajua nĩ Nairobi. Sawa sawa. Cũcũ, geithia atumia rĩu nawe kaĩ nĩ atĩa? Ndĩmageithie. Ĩni. Mwathani agocwo, nĩ ndakena mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrageithia nyina wa Wambui. Ona gacoka ngageithia mũirĩtu ũcio wake wĩtagwo Wambui, ona andũ arĩa othe me haha no ndamageithia. Ndageithia Njeri Gĩthĩnji, ndamũgeithia hwaĩ-inĩ mwega, ona Peter Maina na Peter Maina ona Bernard Mwangi Njogoo. Kotanageithia cũcũ arĩa angĩ. Na cũcũ inyuothe nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa Mwathani. Cũcũ mũgũtindaga cũcũ mũwaire.
Cucu gũthiĩ cucu ũngĩ. Ndiakĩgeithia cucu wa Karekie na cucu wa Wanjoki. Ndauga mekuo. Nĩũguo. Ng'ombe nguo. Kogeithie mũndũ ũmwe. No ngeithie mami witũ ena Naivasha. No ngeithie mami witũ ena Naivasha. Itũra rĩa Ogama haha. Kara hau thĩ. Ndũngĩrakara ngai. No ngeithie njikare thĩ. No ngeithie mami witũ ena Naivasha. Na ngeithie mũtumia wakwa itũra rĩa Kiambu. Nduberi Teresia Gathani. Ini nikio gĩakwa nĩ kũruta wĩra. Niki njũkĩte gwetha. Nĩ ũtũmaga kĩndũ? No nginya ingĩtũma. Mĩrĩa ũtũma rĩ? Ira. Cigana? Ira ndagĩtũmĩte ngiri igĩrĩ. Na thigũkũ rĩ? Atĩrĩrĩ na ũgũruta wĩra na paso? Paso. Ona thaa ici nyuma na paso. Ũguo na ngiri igĩrĩ. Ndirĩ kĩndũ thaa ici. Ndacio ndekia guoko mũko ngautia kamũndũ karĩa ngwĩraga. Ũtũmaga after ihinda rĩigana atĩa? O thutha wa mweri ngatũma ngiri. Atĩ? Nĩ tũnyitagwo mũno gũkũ nĩ kanjũ. Atumia etagwo atĩa? Teresia Gathani Ndũng'ũ. Kana nyina wa? Nyina wa Nduta. That's good. Twana tũragĩthoma. Twana nĩ tũrathoma. Tũthomagĩra Kiambu. Te class K. Karĩa gako ka mũico rĩ. Study 7. Kau kangĩ? Kau kangĩ hatirĩ. Ona kamwe? Nĩ tũna. Atũga kamwe. Ũmwe nĩ arĩkĩtie. Mwanake kamwe ũmwe nĩ arĩkĩtie. Ũga ka mũico ge class 7. Ka mũico ge class 7 acio angĩ nĩ marĩkĩtie. Ona marĩkĩtie? Ũguo gati mwana ũrangia. Haiya. Ũmwe ũrĩa ũrangia no ũcio tu mũirĩtu. Ũmwe tu. Angĩigua cukuru. Mwona cukuru akerwo atĩ wĩta ng'ombe nguo. Nĩ moĩ nĩ manjĩta ng'ombe nguo. Ũcenjie rĩtwa rĩu. Niki ndingĩhota gũcenjia tondũ nĩ rĩtwa rĩa wĩra. Nĩ rĩtwa rĩa wĩra. Fama. Reke rĩu tuga manjĩtaga ng'ombe ĩmwe. Rĩu ngwenda kuuga atĩrĩrĩ. Ndĩrenda kũgeithia mami witũ ena Naivasha. Itũra rĩa Kĩhoto. Na njoke ngeithie my brother Lucy wa Irimũ Gĩcure. Njoke ngeithie my brother wa Mũciri. Njoke ngeithie my brother Kamau. Na ndĩmere harĩa ndĩ itũra rĩa Kandara. Haha Bedo Kĩrũrũ. Na ndirĩ na ũru na ndĩmendete. Na Ngai amarathime. That's good. Thank you so much. Tũkĩrange mingĩ. Maitĩni marĩa ũrĩ ũnjiguaga. Hallelujah. Nimwakena. Thank you Murigao. So hata nyinyi mbarikiwe. Mbarikiwe sana, si ndio? Si nyinyi ndio majirani? Asanteni sana. Okay. Napikiaga.